atomire Isiraeli maruto kombo-inĩ wa mĩaka 70 makĩinũka monaga ta mararo ta mũthenya nĩ thĩna ũrĩkũ ciongĩtiria hinya wa mahoya ũyũ nĩ mũtumia watigwatigirwo tene ici nĩ ciana cia ngũria iria ciarĩ nĩ makuire ithe na nyina wa ciana cia ndigwa rĩa gĩtĩ-inĩ Ngai watũmire anetwo nyina wa rũmĩrĩrĩ hinya wa mahoya tũmĩteane ũguo hinya wa mahoya ũkinyũkitha gĩkinya rĩona ngagirĩka nĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩra hotanĩte Yagwĩtaga nĩ thĩ ũkanjĩtĩka wĩ matu-inĩ gĩkĩrĩte gĩkĩwaĩire yagwĩtaga na mwĩrĩ ũkanjĩtĩka na nĩ kũndũ makĩoka hinya wa indo na ũtonga niĩ nĩ njũĩ gwĩ kũndũ njĩtanaga na ngĩtĩkwo gũtũra njitaga maithori mbere ya mũnyũmbi gũtũra ndĩnyiĩtie mbere ũrĩa ũndeithagia nĩ hinya wa mahoya tũmĩteane ũguo hinya wa mahoya ũkinyũkitha gĩkinya ndĩrona ngagirĩka nĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩra hotanĩte wĩra wakwa nĩ gũtũra njetagĩrĩra Ngai naitanarĩkia kũmweterera ngamweterera wĩra wakwa nĩ gũtũra ndĩhokete Mũrungu naitanarĩkia kũmwĩhoka ngamwĩhoka rĩngĩ wĩra wakwa nĩ gũtũra njetagĩrĩra Ngai naitanarĩkia kũmweterera ngamweterera wĩra wakwa nĩ gũtũra ndĩhokete Mũrungu naitanarĩkia kũmwĩhoka ngamwĩhoka rĩngĩ. Thank you. Asante, tumuhurire ruhi rwega muno ronake tumuhurire ruhi uguo muhurire ruhi wetiga kumbia githomo muhurire ruhi. Asante na asante sana na riu nitukwenda kuria tondu Sir James ni ariganirwo ka twina administration ucio ni muthuri wa itura kana sifa wa itura riri akorwo ekuo ria mbere ria keri na ria gatatu na kwina thayo wa bururi. Asante eko karibu DJ gibange wira hau uguo pole pole ginya gikinye kahora ro uguo kana andu nĩ ũbangũra. Asante, tumuhurire iruhi rwega agĩũkaga ũguo tumuhurire iruhi rwega okaga kahora nĩ atuithanagia macira ma hunjia nĩ atuithanagia macira ma mĩciĩ aroraga marĩa ma kũhumbĩra ma gũtwara igoti-inĩ. Good. Mwathani arogocwo Bishop ũrĩa twĩnake twĩnerĩ haha na atungatĩri othe mokĩte ageni othe mokĩte family ya nyina na ithe wa Wambui kana ya Karangũ arĩa othe mokĩte nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ ũmwe witũ nĩ twamũnyita ũgeni thĩinĩ wa gũkũ gwitũ na njuge njĩtagwo Rosemary Muthoni wa Mũnderu kana nyina akĩhia ũrĩa twĩtagwo family ĩno na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ kũhonokia nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Wa mbere ndĩ wa itũra rĩrĩ nĩ niĩ Eroda wa itũra rĩrĩ rĩa Kagio-inĩ ndĩ village Eroda nĩ niĩ nyitagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa atongoria cia gĩcibu na assistant matarĩ kuo nĩ maranjĩrĩte no mohe kĩũmũthĩ na no wega kũmarũgamĩrĩra ndĩmwĩre itũra nĩ rĩega na rĩna thayũ mũingĩ mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire gũtikagĩe mũndũ gũkorwo na wagagu nĩ tondũ itũra nĩ rĩega. Family
nä tå tigä two nä må ndå å mwe naniä ndä wa bamĩrĩ ä yo, no Ngai no agå thiä akäheanaga hinya nä tondå nä we å kä te må gå nda wake na akamatha na akagetha. Ihinda rä rä nä tå raigua nä ihinda rä a ciaca, no må ndå aigue nä akwenda kå rå gama na wä tä kio wake, na tondå Ngai nä we tuaga matua na ndagatå henia kå rä a tå karora. Twä tä kä re gå thikä rä ria må gambo wa Ngai nä tondå må gambo wa Ngai wä na bata, nä tondå nä guo ugaga na nä tuonete harä a tå kinyä te na harä a tå thiä te, nä tondå na thirikari hau ä gagä å ka må thenya wa Jumaa nä tå nä maendereo marä a tå kuona. Njuge Mheshimiwa Kuria, tondå nä woka gå kå gwitå na nä ndakuonete må thenya å rä a wa Sunday, ngwä ra ithuä twä na barabara haha na nä må gereire ho. Barabara ä no ä nyitanä ire na ä rä a ya kå rä a må rä mo nä ka distance kanini må no, tå koragwo tå hana andå gacigä rä ra-inä, tå tigagwo ro å guo. Å thiä må kinyie riboti ä yo mwena maitå itå, nä njå nä må gå kinyä ria rais witå agä å ka kå rä a Jumaa atå ririkane, no tå ririkane ona gå ka gå kå itå ra rä rä thukuru ä no, no twende ona kuo å ke nä kuo karangwo athomeire na ciana citå, ona kuo må twä kä re kaå ndå na no tå kene nä tondå nä twakena ona kå rä na kä eha kä u. Ngai amå rathime. Asante, tå må hå re rå hi. Gerau he Mheshimiwa Sabina å mwä rä å rä a barabara ä tagwo nä getha akera rais. Asanti, na tå tigå korwo na maå ndå maingä tondå twaingä ra mwena-inä wa kanitha, no tondå twaingä ra mwena-inä wa kanitha nä mwä atä twaingä ra mwena wa kanitha nä tå thomaga rå gano, na tondå tå tirä na rå gano å må thä tå kwenda gwä ta må ndå å gwä two our brother Bwana Karango nä getha rä u å ke å tå introduce the family na a little bit of the history ya Bwana Paul. Tå må hå rä ra irå hä rå wega. Asanteni sana. Nyumba yothe njeri arata akwa, ihoya rä a Danieli rä a tå mire Isiraeli marutwo kombo-inä wa mä aka 70 makä ka monaga ta mararota må thenya nä thä no rä kå cio ngä tiria hinya wa maoya. Å yå nä må tumia watigirwo tene, ici nä ciana cia ngoria iria ciari nä makuire, ithe na nyina wa ciana ciathirwo rä o gä tä-inä. Ngai watå mire anetwo nyina wa mahoya tumite ni ogwana ina mahoya ukinyo kidare kinya yana kagire kane bere munyubi yokiya maru makwa jokera otamete. Ya go etaga nä thä å kanjä tä karä matinä ya go etaga na mwä rä å kanjä tä kana nä tondå makä oka inya wa indo na otoka thiä nä njå ä gwä kå ndå njätanaga na ngäthäkwo gå tå ra njitaga maithori mbere ya må nyåmbi gå tå ra ndä nyiä tie mbere yo rä a å ndeithagia nä hinya wa mahoya tå mä te nä ogwana ina mahoya ukinyo kidhaye kinya ndärana ngagire kane mbere ya må nyåmbi njåkä maru makwa njåkä hotanete wĩra wakwa nĩ gũtũra njetagĩrĩra Ngai naitanarĩkia kũmweterera ngamweterera wĩra wakwa nĩ gũtũra ndĩhokete Mũrungu naitanarĩkia kũmwĩhoka ngamwĩhoka rĩngĩ wĩra wakwa nĩ gũtũra njetagĩrĩra Ngai naitanarĩkia kũmweterera ngamweterera wĩra wakwa nĩ gũtũra ndĩhokete Mũrungu naitanarĩkia kũmwĩhoka ngamwĩhoka rĩngĩ. Thank you.
Asante, tumuhurire ruhi rwega muno oronake tumuhurire ruhi uguo. Muhurire ruhi wetiga kumbia githomo muhurire ruhi. Asante na asante sana. Na riu nitukwenda kuria tondu Sir James ni ariganirwo ka twina administration. Ucio ni muthuri wa itura kana sifu wa itura riri akorwo ekuo. Ria mbere, ria keri na ria gatatu na kwina thayo wa bururi. Asante. Eko. Karibu. DJ gibange wira hau uguo. Pole pole. Ginya agikinye. Kahora ro uguo. Kana andu ni ubangura. Asante. Tumuhurire iruhi rwega agiukaga uguo tumuhurire iruhi rwega. Okaga kahora. Ni atuithanagia macira mahunjia, ni atuithanagia macira ma micii. Aroraga maria makuhumbira, magutwara igoti-ini. Good. Mwathani arogocwo. Bishop uria twinake twineri haha na atungatiri othe mokite, ageni othe mokite, family ya nyina na ithe wa Wambui kana ya Karango, aria othe mokite ni tondu wa muthenya wa umuthi, ni tondu wa gutigwo ni umwe witu, ni twa munyita ugeni thiini wa guku gwitu, na njuge njitagwo Rosemary Muthoni wa Munderu kana nyina akihia uria twitagwo family ino, na ndi muhonoku ni nyenda Kristo wa Ngai ni kuhonokia, ni ekite ngoro yakwa wega. Wa mbere ndi wa itura riri, ni ni Eroda wa itura riri ria Kagio-ini, ndi village Eroda, ni ni nyitagirira hindi ria atongoria cia gicibu na assistant matari kuo, ni maranjirite no mohe kio muthi na no wega kumarugamirira. Ndimwire itura ni riega na rina thayo muingi, muigue mwi haria hagiriire, gutikagie mundu gukorwo na wagagu, ni tondu itura ni riega. Family ni tutigitwo ni mundu umwe na ni ndu wa family yo, no Ngai no aguthia akiheanaga hinya, ni tondu niwe ukite mugunda wake na akamatha na akagetha. Ihinda riri ni turaigua ni ihinda ria siasa, no mundu aigue ni akwenda kurugama na witikio wake, na tondu Ngai niwe utuaga matua na ndagatuhenia kuria tukarora, twitikire guthikiriria mugambo wa Ngai, ni tondu mugambo wa Ngai wina bata, ni tondu niguo ugaga, na ni tuonete haria tukinyite na haria tuthiite, ni tondu na thirikari hau igagiuka muthenya wa Jumaa, ni toi ni maendeleo maria tukuona. Njuge muheshimiwa Kuria tondu ni woka guku gwitu, na ndakuonete muthenya uria wa Sunday, ngwira ithuĩ twina barabara haha na ni mugereire ho. Barabara ino inyitaniire na ĩrĩa ya kuria Mũrĩmo ni ka distance kanini muno, tukoragwo tuhana ndugacigirira-ini, tutigagwo ro uguo. Uthie mukinyie riboti iyo mwina maitu itu ni njo ni mugukinyiria rais witu agioka kuria Juma aturirikane, no turirikane ona guka guku itura riri thukuru ino, no twende ona kuo uke nikuo Karango athomeire na ciana citu, ona kuo mutwikire kaundu, na no tukene ni tondu ni twakena ona kuri na kieha kiu. Ngai amurathime. Asante, tumuhure ruhi. Gerauhe Mheshimiwa Sabina umwire uria barabara itagwo nigetha akera rais. Asante, na tutigukorwo na maundu maingi tondu twaingira mwena-ini wa kanitha, no tondu twaingira mwena-ini wa kanitha ni mui ati twaingira mwena wa kanitha ni tuthomaga rugano, na tondu tutiri na rugano umuthi tukwenda gwita mundu gwitwo our brother Bwana Karango nigetha riu uke utu introduce the family na a little bit of the history ya Bwana Paul. Tumuhurire iruhi rwega. Asanteni sana. Nyumba yothe njeri arata akwa